Arwaru aria meguthiete kwamukira motungata ma urigitani thibitari-ini wa muingi wa Embu level 5 matongirwo ni kimako thutha wa gukora notithi kihingo-ini ya kuonania marigitari ni marikitie kuiga miro yao thi na uguo gutiri motungata mekuheanagwo thibitari-ini uyu. Arigitani aya maigite miro thi na kururungana thutha wa gukorwo magiteta kwa ihinda iraya mateguthikiririo ni thirikari ya kaunti ya Embu, makiuga ona matikoretwo makiamukira mishara yao kwa ihinda ria mieri 3, undu uria utumite mathie na mbere na kuhinyiririka. We held a boardroom meeting from 11 to 5:30 in the evening without having one thing that is conclusive about the strike notice. They never even addressed a single issue that we had addressed. Kuringana na mwandiki wa kiama kia manathi kaunti-ini no Joseph Gwasi ni ati ona gutuika ni makoretwo na cikaro itiganite na thirikari ya kaunti, hatire umithio makoretwo makiona, akiuga ni makinyete mwisho na matire na weki otiga kuiga mirothi. Tuko tayari kwa sababu you cannot threaten the health workers when they demand for their rights. You fulfill their demands, then threaten them. So this time we have said atucheki. Arwaru aria marakomete thibitari-ini uyu mararekereirio muthenya wa ira gukirikana matirari ahonu, na waria mekurokete umuthi macungireirio gucoka micii-ini yao nangi metha njira ingi cia kwamukira urigitani. Guti mandagitari makodimana ona we mbara benjerete antu mosari guku guti wira kwendelea tioga tukiri ugu tweterere kirindika gigukua gekari iteni guku bainyerekete aukite civitari kwovorwa kironda na riu nethera gutia andu riu ana arigwa nenthie naku. Gukiri uguo thirikari ya kaunti ni yuritio gwika mituki kuhingia ciiraniro iria yereire arigitani na kumanengera kiria gikiao, kuona arwaru nio maromira ni kwaga motungata. Ningivoya thirikari ya kaunti ikandirive mandagitari niguo tuthie na mbere na huduma cia mandagitari. Handu-ini ha Kameme TV, ritwa riakwa ni Wambui wa Njuguna.